Huku ni kwa mitambo ya kinachojiweka. Kiu nĩ gĩthweri sanifu. Rĩu we nĩwe mũthweri kongo ya mswahili. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Nĩ mahinda mangĩ mega Ngai atũhe nĩgetha tũke twaranĩrie nawe, we wĩ mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Na nĩ tugaga kaingĩ mũno haha twĩna mũtungatĩri Patrick, etagwo Patrick kana Kongo ya Mswahili, atĩ gũkũ tũkathagĩrĩria Ngai na tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ in the real sense. Very true. To be sincerely, mũthuri ũrĩa ndangĩigana na mũndũ. Ona harĩ mandĩko maigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ ibuku rĩa Thama 15 mũhari wa 11, ndikana 11 mũhari wa 15 kana 15 mũhari wa 11. Yoragia atĩrĩrĩ, na nĩ Gĩthũngũ: "Who among other gods is like you? Who is it?" Nũ ũcio gatagatĩ ka ngai ingĩ nyingĩ ũngĩhananio nawe kana ũngĩhana tawe? Ĩkoiga atĩrĩrĩ, icio ndingĩhota na Gĩkũyũ: "You are majestic in holiness, awesome in glory, wonder working God." Majestic githĩ ti njamba? Nĩ njamba. Ũhoro wa holiness, is majestic in holiness, awesome in glory and a wonder working God. So he is incomparable, ndangĩcompare kana mũndũ kana ngai ĩngĩ yothe. Ngai nĩ nyingĩ ihoyagwo nĩ andũ mateithĩke. Actually, Ngai icio nĩ ikĩrĩ nyingĩ. Ona ndakorwo rĩu ngĩciria ũhoro wa ngai icio. Nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ. Na ndona nĩ irutaga wĩra wa tũhũ mũno. Mũno. Na, Mũno. na nĩ harĩa ndaririkana ciugo cia Elija rĩrĩa oragia anabii a Baali, "Kaĩ Ngai wanyu akomire?" Ĩ, kakomire kana hihi agĩthire gathabarĩ. Mũtimenye ũrĩa mũ, sorry, mũtimenye ũrĩa mũgwĩka. Mũtianĩrĩre kana hihi nĩ inyuĩ mũrageria kahora. Ĩ, ndũranyita? Rĩu harĩa hakinyire hĩndĩ yayo rĩ, tani yayo rĩ, ameraga, "Ongererai nyamũ ici maĩ, mũtikauge atĩ nĩ ndagĩa na wĩicĩri fulani." Ĩ, na mĩtaro ĩihũrio maĩ. Ũihũrio maĩ kũu guothe. Ndĩrenda ũrore confidence ĩyo. Rĩu kĩrĩa gĩatũma ningithanie ũhoro ũcio na wa Elija rĩ, nĩ ũrĩa ngai ici atĩ ona cingĩnyita na moko ciothe cikĩrĩtwo nĩ tũhũ Ĩni. kũringana na Ngai witũ. No ndikana tũgĩũka nĩ twaria, nĩ tũkoragia ũhoro wa ũrĩa andũ makoretwo magĩte thithi na kwaga gwĩtigĩra Ngai, na ũrakora maũndũ macio marekĩka makanitha-inĩ, ti irabu-inĩ, aca. Ũngĩkora ũngĩkorwo no tocio, ũkamenya atĩrĩrĩ, icio ciothe ikoragwo cirĩ irimũ, tondũ mandĩko megaga kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ na ũmenyo nĩ gwĩtigĩra ũ? Ngai. Ĩyo nĩyo initial, nĩyo starting. Koguo ũngĩgakora mũndũ ũreka maũndũ ma magigi ũtegwĩtigĩra Ngai, ũkamenya kĩu nĩ kĩrimũ. Kwanja wahũthĩra rĩtwa rĩega, magigi. Ĩni, kĩu nĩ kĩrimũ. Tondũ reke ngwĩre gathuri, maũndũ nĩ marekwo mena magigi. Maũndũ mena magigi. Andũ makona tũkĩgimara rĩ, kana ona tũgĩciarwo rĩ, twakorire atĩrĩrĩ, ona ũmũthĩ nĩ nyonaga thimũ ikĩandĩkwo, "Mwathani Jesu e hakuhĩ gũcoka," na e hakuhĩ o ta mũrango-inĩ. Rĩu rĩu twakorire tũrĩ anini. Rĩu nĩ tũgimarire. Nĩ gũkũra tũrakũra. Nĩwanyita na tweherere. Nĩwanyita na ũkore generation ĩno ĩngĩ ĩgũkora atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu e hakuhĩ gũcoka. Rĩu andũ makĩhũthia, makĩona ũndũ ũcio tarĩ ti ta andũ mamenyaga ũrĩa makoragwo makiuga. Mwana nĩ kakara. Na ona angĩkorwo no ikare mĩaka ĩngĩ 1,000,000 atarĩ oka, niĩ ũrĩa ndaũkagwo nĩ atĩrĩrĩ, mũtingĩrwo atĩ ndarĩ hakuhĩ gũcoka nĩgetha mwĩkage ũrĩa mũrĩendaga. Aca, e hakuhĩ gũcoka nĩgetha angĩhĩtia oke ta ndagĩka ĩno, ndũkanauge ndwĩri. Ndũkanauge ndwerirwo. Tũkwambĩtie o gũtema, tondũ gũtema nĩ kwega. Na nĩ wega andũ metigĩre Ngai, tondũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ona andũ arĩa ogĩ mũno na arĩa manatonga mũno, itonga nene mũno thĩinĩ wa thĩ, andũ arĩa mathomete mũno na magathoma mabuku, arĩa maugaga gũtirĩ Ngai, ũngĩthoma history kana ũthiĩ documentaries ciao, nĩ ũkoraga mũndũ ũcio agĩkũhe kiugo augire. Nĩ agwetire Ngai. Yes. Ĩĩ, he mũthũngũ warĩ ndege-inĩ. Oĩ gũtirĩ Ngai. Nĩwanyita? Oĩ gũtirĩ Ngai, mĩkĩre gatege ndĩgakũiye, ndĩgakũnyarire mũno. Na no ndamwĩra ndĩraingĩ ndĩ mĩtambo-inĩ. Rĩrĩa ya gũkũnyarira, ona ndehĩtie. Ehe. Mũthũngũ ũcio oĩ gũtirĩ Ngai na gũtirĩ ũndũ ũngĩamũiguithirie. Nĩ ibuku ndathomaga actually. No ndege ĩrĩa arĩ rĩ, magĩkĩrwo rĩu mũndũ ahoe Ngai wake tondũ ndege nĩ yathira mahu. Yathira maguta. Na definitely hau hatirĩ ũhoro wa kwarĩrĩria. Nĩ gũthiĩ. Ndũrĩ ũndũ ũngiuga Nĩ atĩ kwĩgaya. Nĩ kwĩgaya. Nĩ gũthiĩ rĩ, nĩ kwĩrira niĩ ũrerira kĩna. Njana ĩyo, to cut the story short. Ibuku rĩu rĩgĩthira rĩugaga atĩrĩrĩ, njana ĩyo rĩ, nĩonire Ngai ciayo nĩ ikĩrĩtwo nĩ tũhũ, such that gũtirĩ ũndũ cingĩka imĩhonokie gĩkuũ-inĩ kĩrĩkũ. Ĩĩ. Atĩ ikarĩte o harĩa thutha yaugire atĩrĩrĩ, na njiguaga nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũhonokagia andũ maũndũ-inĩ ta marĩkũ. Ta maya. Na nĩguo nĩ njana yoĩkaine mũno. Na no, no, no ũrĩa, na ũrĩa atĩ gũtirĩ Ngai. Yeah? Tondũ ndĩrona thaa ici andũ maracambia mwathani. Yeah? Ithe ndĩrona ũrĩa maramũcambia. Ma mũno mũno makĩria. Na njĩra njũru. Mũno na magwĩtaga kĩmaramari. Ĩĩ, ti arika Maragia rĩmwe, mĩario. matiarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Yeah? Ndiũĩ kana ũranyita wega? Yes. We ũraria ũhoro wa mũndũ ũngĩ. Mũti wanyu mũtirĩ rũrĩra. Ĩ bamĩrĩ yao ĩngĩkuoera ikinya. Reke twarie tu sincerely, thaa ici andũ arĩa maracambia mwathani, ndũmũĩ, ndwarĩ kuo, nĩ mabuku ũthomaga. Na nĩ ũiguaga mawĩko marĩa aneka. O toguo we rĩu ũraria thaa ici, na no kenda gũtuonia, nĩ ũratũhe ũhoro mwega tũũrũmĩrĩre toguo mwathani aheanaga. No nĩ ũrahũrana na wake. O ta ũrĩa andũ angĩ magakorwo ũhoro we ũraũheana, mahũranage naguo. Maragie ndeto ciaku matikũĩ na matirĩ makuona. Very true. Na nĩwe augire atĩrĩrĩ, to njiguaga nĩ kũrĩ Ngai rĩ. Ũrĩa ũhonokanagia maũndũ-inĩ ta maya, kana gĩkuũ-inĩ ta gĩkĩ, wona ndahonoka mũtino-inĩ ũyũ. Ti wa barabara, wa ndege. Nĩ ndege. Nĩwe ndĩrĩtungataga. Ndĩra kwĩra atĩrĩrĩ, mũtungatĩri, njana ĩyo no yahonokire. Yaumire ĩkĩhura rũkũngũ ũguo. Angĩ othe na marĩ ũthamaki-inĩ. No, Marĩ the ona kingdom matiarĩ, yes. Atĩ ibuku rĩu riugaga atĩrĩrĩ, atĩ njana ĩyo ona ndĩa, ona, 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 ona ndĩa, ndĩaragia ũhoro wa kũhonokio. Na kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire ĩmene mũno na regrets nĩ cia atĩ mĩaka ĩrĩa yothe yathirire, yugaga gũtirĩ Ngai. Andũ nĩ mahe Ngai gĩtĩo. No kũrigwo, no kũrigwo. Karibu sana. Yes. Igue mũciĩ. Gũkũ ngwĩraga nĩ kũrĩ wĩyathi. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Ti kũrĩa wĩkagĩrĩrwo haha atĩ wĩiguage we, producer mwena ũrĩa ũngĩ. Waigua nĩ gũkorora, no gũkorora wega. Nĩ freestyle. Nĩ freestyle. Ũguo wĩigue mũciĩ, nĩ ngwenda ũgeithie andũ aya. Kabisa. Coke nĩ njũĩ ndwagĩte kaũndũ tũngĩmarĩria ndagĩka igĩrĩ. Ndwagĩte ũndũ tũngĩaria. Ĩĩ. Na Ngai akũrathime. Kabisa. Yes. Kama kawaida ningependa kuchukua nafasi hii kuwasalimia wasikilizaji wetu na hali kadhalika watazamaji wetu. Langu jina la Msibo. Tunasema jina la Msibo. Jina la Msibo. Ama jina la Lakabu. La Lakabu. Na nĩnjũĩ ti gwĩtungĩra ũretungĩra nĩ Ama maũndũ jina la meho. Kupanga. Nĩnjũĩ nĩ maũndũ meho, ndũĩ. No ũkĩnyenderie guoya mũno atĩ nĩgetha make. Lango la Msibo la Lakabu ama la Kupanga ni Kongowea Mswahili. Tabaji Galacha aliye na tajriba kubwa. Ninayo furaha mpwito mpwito. Mtambali? Mtabaji Galacha. Mtabaji Galacha. Aliye na tajriba kubwa. Tajriba. Kongowea Mswahili. Na nina bashasha. Na ti kabira ĩngĩ tũraria, Nina nĩ furaha Gĩthweri kama mwĩroreri. Kibogoyo aliyejaliwa kupata. Kibogoyo. Kwa ajili ya kunikaribisha kwa mawili na matatu. Tuthi kahora. Kwenye mitambo hii. Kibogoyo ambaye ali amejaliwa kupata meno. Amejaliwa kupata meno. Yes. Huwa ana furaha sana. No, atinda agĩtheka. Oi, na matirĩ maroka. Nĩ kwĩrwo erwo nĩ menjera magĩũka. Ũrona mũndũ we agĩte magego we atarera magego nĩ kibogoyo aliyejaliwa kupata E mũthuri mũrata wakwa ũtarĩ magego. Rĩu rĩrĩa athire agĩkĩrwo magego rĩ, twĩ handũ ũrĩa andũ makoragwo maikarĩte thĩ ũguo makĩaria magĩtheka rĩ, makĩgwa. Ngĩmũria nĩkĩ magego ma akĩnjĩra maya nĩ x 3. Niĩ ndĩrabatara x 2. Rĩu ndagĩkena nĩ Nĩ makirĩte ĩĩ matiagĩkĩrĩte njano rĩu. Arĩa mangĩmeregete kũgwa handũ twathekete na Merĩ. na Merĩ. Tũgĩtheka mũno. Ti ma waru ĩno mau. Macio nĩ ma waru ĩno nĩmo magũaga. Angĩgwa no nginya magwe. Angĩgwa rĩ, ona ndacugurikaga na ruo. Ndwĩ marũgaga igũrũ. Rĩu nĩũrona marũgĩ nĩũrona marũgĩte nĩũrona marũgĩte makagwa kĩratũ-inĩ thĩiniĩ. Akagia toci mũthenya. Akagia toci mũthenya. Niĩ mĩaka ĩyo ndũrĩte ndirona mĩrĩrigo ndiathekete ũguo. Ĩwanyaika mbũre. Yamũiyĩre ya brother ya Silwa GP. Ĩĩ gathere. Yarĩ ciathekire ndakũrĩ ũigitheka. Nĩũĩ nĩkĩ? Thekagio. Nĩ marĩ marũga makagwa. Ndiũĩ kana magũire kĩratũ-inĩ kana magũire mũhuko-inĩ. Yes. Akagia toci mũthenya. Sasa mtu kama huyo wakati Ni kibogoyo aliyetarajia Jaliwa, aliyejaliwa meno. kupata meno. Nĩũraigua? Wewe ni kibogoyo ambaye amejaliwa kupata amejaliwa meno. kupata meno mbili. Ndano atinde agĩtheka mũndũ ũcio. Nĩ gũkena. Toreke ngwĩre niĩ Magego nĩ ma bata tiga gũthaka. we ndĩrona mũikarĩte thĩ na waru ĩno. Mũikarĩte thĩ mũtiraria wega biũ. Yes. Mwĩ metha-inĩ nĩ gathamaki mũkũrĩaga. Ĩĩ nĩ mwarĩkia kana rĩngĩ o ũguo mũikarĩte hau thĩ. Ũgakora rĩu rĩ nĩ kũrĩra mamarutaga makamahitha. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ mũgeni mũikarĩte thĩ nake arigagwo mũndũ ũyũ tuma nake ĩ. Ndagĩka ingĩ 5 ciathira akamacokia. Nĩũrona ĩ? Yes. Rĩu nĩ kibogoyo Aliyejaliwa Jaliwa. meno. Meno. Yes. Rĩu we ũhana ũguo. Rĩu ndĩ mũkenu na njĩra ĩyo. Ah, na nĩ twakena bado. Ndĩ mũkenu na njĩra ĩyo. So, Yes. twakena tondũ wa gũka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa nĩkĩo kĩigaga na twoka haha tũthiaga maũndũ merĩ matatũ tũkwaria tũgatigĩrĩra atĩ maũndũ nĩ maikara ũrĩa magĩrĩire nĩ meiga na tũtigĩrĩra atĩ kĩrĩa Ngai akĩte thĩinĩ witũ rĩ nĩ twagayana na arĩa maratwĩrorera Nĩguo. na nĩgetha mũndũ akagĩa na ũgĩ kuma kwĩrĩkana ndĩ thayũ. Yes. Nĩhonokete Kristo no mwathani. Amen. Na no ndĩrathiĩ wona ũguo ndiahota kwaria wega, ndiahota gũtuũka mũno kana gũthekana kana kũrĩa Nĩ wega. wĩrũmĩte kanua. Nĩ ndĩrerũmire na njĩra nene mũno. Haha ndĩna karonda Na kanua. tiri ũrarĩaga. Na tiro ndĩrarĩa. Imagine I was praying. Yes. I'm serious. Yes. Ndĩrahoyagĩra mũrwaru by the way. Hararĩ na maroho matarendaga Ndĩrahoyagĩra kiugo icio. mũrwaru kũrĩa thibitarĩ. Na believe you me kada ĩ mũciĩ thaa ici. Gũtirĩ mũndũ wĩ wondi ĩyo ĩ hau. Oh yeah. Pana cheza na Mungu. Ndũnerũma tũhũ. Andũ acio othe me mũciĩ gũtirĩ mũndũ wĩ hau. Othe ndĩrathiĩ ndĩrakora matirĩ matirĩ kuo. No mwanake ũcio mũrata wakwa. Mũrata wa atumia arata akwa church. Kuo ndathiĩ tũhoe tu. Twathiĩ kũ thikũ ta 2. Ĩyo nĩ ya kerĩ tũthire rĩu tũhoete nya nĩguo nderũmire. Rĩu ndĩkĩna karuo kau. Rĩu kĩndũ ta Koguo mũthikĩrĩria cumbĩ. aigua ciugo itiraima wega. Nĩ ekũ understand. So Nĩ ngakena njega. tondũ wa kũnjĩta oro rĩngĩ tirigaine. Na ngakena tondũ wa gũtũkomithania Ngai gũtũkomithania haha. Na tugaga nĩ tha ciake. Na kwenda gwake gũtũmaga tũcemanie haha. Mũthenya wa ũmũthĩ tondũ hĩndĩ ciothe nĩ wega mũndũ gũkoragwo na ũndũ ũngĩgayana na andũ. Reke ngwĩre mbuzi. He kaũndũ watwĩra atĩ wanacario nĩ mũndũ ũmũhe kĩrĩra. Nĩ mũndũ ũmwarĩrie. Ũngĩgakora andũ nĩmagwethaga nĩgetha ũ solve their problems. Hena maũndũ menamo maremetwo nĩ gũ solve. Obvious. Ũkamenya hena kĩndũ gĩkĩrĩ thĩna waku. Your problem solver. Na maita maingĩ Kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ witũ atanatũmba is to be able to solve other people's problems. Wanyita? Ũngĩakora atĩ we you cannot solve any other person's problem, Wĩna maũndũ marĩa thĩna. mothe wĩkaga atĩ gũtirĩ problem ya mũndũ solvaga, ũkamenya you are in the wrong lane. You should go back to your lane. So nĩ ngenaga tondũ thĩinĩ wakwa rĩ, nĩ harĩ ũndũ njiguaga Ngai ekĩrĩte thĩiniĩ na agakengaithia o ũgĩ wake na kwenda gwake, na koguo ngahota gũkorwo atĩ no hote gũsolve gathĩna kamwe na karĩa kangĩ na ngateithia indo ĩrĩa tatũ. Na nĩ ngenaga mũndũ angĩnjũria ũndũ, tondũ ũndũ ũcio no ũtũme ngome ũtukũ mũno trying to find a solution. Trying to find a solution. Na tondũ tũgĩthiĩ na mbere na kwaria, tũgĩ tũkĩragia rĩrĩa twĩrĩganĩte nawe haha, twaririe ũhoro wa andũ atatũ. Andũ atatũ tũkĩaria mũndũ ũhoro wa mũndũ wĩtagwo the natural man. Kana ũririkane? Na kana warĩ kĩrathi wega, the natural man. Na tukiuga in simple terms, ũyũ nĩ mũndũ ũtarĩ wahonoka, nĩ mũndũ ũtarĩ watuĩka reborn, nĩ mũndũ ũtarĩ watuĩka kĩũmbe kĩerũ, na tũkĩkana atĩ ĩtagwo atĩa, destiny ya mũndũ ũcio nĩ total damnation. Na tukiuga natural man akore mũndũ mwega mũno, akore mũndũ ũteithagia andũ na indo ciake, na akore mũndũ mũtongu mũno wĩna mbia, nĩ mũndũ mwende thĩinĩ wa society, nĩ mũndũ ũrĩa ũkaga itũũra andũ othe magakenera, makamenya nĩ mahũna. But as long as that person has never received the life of Christ, that person is a natural man. Na marigĩrĩrio make kũringana na maandĩko is total doom. Eternal doom. Tukĩrĩ ũhoro wa mũndũ ũngĩ wĩtagwo the carnal The man. carnal man. The carnal man. Na tukiuga o ta ũguo wanjĩra haha atĩ ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa nĩ mũndũ wamũkĩrĩte the life of Christ, mũndũ ena eternal, ena eternal life actually, tondũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩa gũkũ thĩ, kĩrĩa mũrũ wake wa mũmwe, nĩguo mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia ndakonore, Ndakanore. na wagĩe na muoyo wa tene. Na tene. Kũrĩ kuga atĩrĩrĩ, whoever has believed in Christ has eternal life already. Have eternal life no metĩkĩtie. So andũ aya nĩ andũ rĩrĩ nĩ metĩkirie Kristo na magĩũka kũrĩ Kristo na makĩhonoka, no mũndũ ũcio gũtirĩ kĩndũ ũngĩona thĩinĩ wake ũmũrore ũguo wone Kristo. Ũcio amũkĩria life yake. In fact, ũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa tu augire nĩ mũhonoku. Nĩ kĩndũ kĩngĩ wonaga. Ũririkana hĩndĩ ĩyo aire guo akiuga nĩ ngwenda kũhonoka? Atĩ wamũrora ũndũ, kĩndũ kĩngĩ wonaga thĩinĩ wa mũndũ ũcio. That is a carnal man. Nĩ mũndũ ũtarĩ watuĩka transformed. Alright, hau no twakinyĩtie. Mũndũ ũtarĩ acenjio, ekagwo maũndũ marĩa ekaga atanahonoka, aragia ũrĩa aragia atanahonoka. Yani gũtirĩ ona wamuona nduonaga tofauti yake na mũndũ ũtarĩ wahonoka. No nĩ mũhonoku we. Na ngĩkiuga atĩ remedy ya mũndũ kĩrĩa kĩrĩa kĩngĩmũteithia nĩ kũmũ subject to the word, tondũ kiugo kĩa Ngai rĩ, nĩ maĩ matheragia. Na koguo ona actually nginya maĩ marona ũrona ndija akiuga maitwo kĩrĩa-inĩ, that's the Old Testament. The Old Testament, the water in the Bible pictures the word of God. Anyita? Pictures the word. So mũndũ ũcio tukiuga atĩrĩ, njĩra ĩrĩa njega mũno yake nĩ atĩ mũndũ ũcio nĩabatara gũtuĩka subjected to the word, nĩgetha arutwo, athomithio, athikĩrĩrie, I mean, afeed spirit man yake nginya ambĩrĩrie gũka agĩcenjagia, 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 and finally angĩtĩkĩra gwĩ subject himself, tondũ no nginya akorwo na will yaku, tondũ twarĩkania atĩ roho wa Ngai ndakũtindĩkagĩrĩria maũndũ. Aca. He does not force you on anything. Na ũngĩgakora handũ ũrabocwo maũndũ-inĩ na mũndũ agakwĩra atĩ roho Ngai araugire wĩke ũũ, otherwise wa gwĩka ũũ gĩkĩ nĩ kũ happen thĩinĩ waku, that is not the spirit of God. I know, according to the integrity of the word of God, the Holy Spirit is a gentle personality. Very gentle. Na nĩ atĩĩte wendi waku. Koguo angĩgũkania ũndũ, angĩgũ-convince gũtiga ũndũ, tondũ hĩndĩ mũrigua gathamiri karamwĩra tiga, that's the Holy Spirit of God. Angĩgũkania ũndũ ũtige na mwĩrĩ ũyũ ũgĩe hinya, the flesh ĩgĩe hinya na ciĩtĩkanĩrie na the soul or the feelings, maũndũ macio na emotions, wĩgie nĩ ũgwĩka ũndũ ũcio, the Holy Spirit takes the back seat, akareka wĩtindĩke, na nĩ andũ marakinya handũ magakua ngoro. Arĩ hacongi hau. Makaiga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai atũme ngerere ruo-inĩ rũrũ, angerere atũme ngerere thĩna-inĩ ũyũ, atũmĩte nyingĩre ho nĩkĩ, atũmĩte nginye haha nĩkĩ? And I'm telling that person, maybe Ũngĩmaka mũno Ngai angĩkwĩra, "I didn't even know, I was not even involved." Ma maũndũ macio rĩ, I was not involved. You followed your own flesh. Mĩcigũkua wanyita. So ũkarigwo atĩrĩ, anginya atũmire nginya hanĩkĩ, agĩcoka akĩndekia. And you'll be surprised, he was not even involved. Hakukua akukuaga iyo game yako. He was not even involved. Nĩendaga gũgũtongoria, kwĩra atĩ haha wagera nĩ ũkũgwa, ona okorwo nĩ akwarĩirie, ona rĩu ũngĩmoria acio matokaga kwĩrira nĩ kũgerera maruo, ũngĩmoria nĩ mekwa nĩ monete tũ red flags. Nĩ monete tũ red flags. No nĩ tondũ wa gũkorwo e so flesh, arahũthĩra the desires of the flesh kana wendi wa mwĩrĩ wake, mũndũ ũcio harĩa agathiĩ aringĩre ihiga nĩguo akambia kũririkana tũ red flag tũrĩa onete hĩndĩ ĩrĩa tuonete, hĩndĩ ĩyo tuonete. Twagĩtwo igino. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, "Trust in the Lord with all your heart and with all your soul, and lean not in your own understanding." Wĩhoke Ngai na ngoro yaku yothe na ndũgetĩkĩre gũtongorio nĩ meciria maku. Wanyita? Tondũ nĩ megũkũhĩtithia. Nĩ megũkũhĩtithia. Ona Ũgacoka kũ Ngai mũno. Ona ũndũ ũrĩa ndeciria nĩ rĩrĩ, ndiũ kana nĩ imagine roho wa Ngai agĩgũkania ũndũ ũyũ, no mwĩrĩ waku ũgatuĩka atĩ rĩu no wa gũtoria. Rĩu nginya roho wa Ngai oya backseat. Ndũra rĩ handũ hacongi mũno. Akwĩrorera wathiĩ waringa higo na wacoka kũrĩ we rĩ, he will still receive you in good heart, tondũ God is loving na wendo wa Ngai nĩ eternal, it is everlasting. Everlasting. Rusting. Nwanyita? Na Ngai witũ nĩ compassion, compassion, very compassionate. So his love is, it endures forever. So ndarĩ hatirĩ handũ Ngai witũ ndatũthũire, by the way, onani atũthũire. In fact, atwĩraga meciria mangĩ ona mũno igũrũ rĩanyu nĩ meciria mega na mathayo. Mathayo. Wamenya ũguo, ũkamenya atĩ in whatever you do, subject yourself to the leadership of the Holy Spirit. Rĩu mũndũ ũcio kano nĩ akĩtongoragia mũno maũndũ-inĩ maingĩ. Gwĩtua. No acoka athiĩ ndũgĩke ngwĩre mandĩko mega atĩrĩrĩ, na nĩ rwĩmbo rwaku nĩ ugĩte ũguo, tikane rwĩmbo rwaku tondũ nĩ inaga thimũ mũno, akaiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ gacĩra, nĩ kũrĩ njĩra yonagwo ta ĩno ngarũ, No tio. No marigĩrĩrio mayo nĩ gĩkuũ. There is a path that seems straight to a man, but the end is destruction. Nĩ nĩkĩo tũmaoneka ta gekega, tondũ wanjia gũkagera maũndũ maku wona meiga me mega. Me mega nĩ twambĩrĩrie rĩu kaũndũ karĩrĩ, nĩ cetani arĩ kaũndũ gakwenda gũcokia mũndũ culture-inĩ, akwĩra atĩ rĩu rĩ ukanyu ũrakuĩte rĩ arabatara kabũri mũthĩnjĩre, na by the way kengĩrwo wathĩnja ũrabutĩtwo wĩra ũgacokio. Nĩ nĩguo ĩ. Ũkona nĩ wacokio. Ũkona kũrĩa rĩ, kũrĩa kwa Jesũ nĩ tũrahenagio mũno. Haya, ũkahĩngwo, ũkahiũka kuo rĩngĩ, ũkerwo ĩ tondũ ngoma mĩthĩnjĩra ũmũthĩ, ona rũciũ nĩ ũgathĩnja, na oke nĩ ũgathĩnja. Rĩu ndũgakorwo na ũndũ ũngĩ, hĩndĩ ciothe wona kaũndũ rĩteng'eraga gũthĩnja kũndũ kũrĩkũ, no at the end of it all marigĩrĩrio maku nĩ gĩkuũ, nĩ gĩkuũ, tondũ gũtirĩ thakame ĩngĩ ĩngĩgũkũra ũkombo-inĩ ũcio na tiga ũcio waitio nĩ Mwathani. So definitely, koguo rĩ, gacĩra kau koneka ta gekeka, tondũ mũndũ anjia gũkagera rĩ, ũkona hi nĩũronire jana ĩrakũigire wega, ĩrakũrĩra kanyũmba, ĩrakũgũrĩra tũindo. Gakari. Gakari nĩ wakau, maũndũ maku makanjia kwagĩra. Mũrathi China. Mũrathiĩ China, ĩratwarwo Dubai. Ĩ. Ĩ nĩ gacĩra we wona wanjia ũkagera rĩ, ũkahana tamba kũrigwo nĩ mathĩna marĩa mothe wanagerera. No marigĩrĩrio mako. No kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ wagũtonyirie hau? Were you under the leadership of the Holy Spirit, or wewe ndiye mwenyewe ulitrust to your own mind? Katonyire na njĩra ya mehia. Watonyire na njĩra ya mehia. Nĩ kaũndũ yani ũgĩtonya hau nĩ ũndũ genuine. Is it, yeah. Is it genuine? Nĩ wanyita kwa rĩu ha gatagatĩ-inĩ, reke ngwĩre cetani kĩrĩa ekaga. Caitani angĩmenya nĩ ũrorete kĩndũ gĩtagwo self destruction, atĩ we nĩ wathiĩ kwĩnina, Caitani no arehe nginya kingdom financiers Ĩni. Makũgũrĩre nginya indo ta ici. Ĩni. We. Makũgũrĩre kamera cia hinya mũno. Mekuo. Makũgũrĩre nginya indo cia kanitha, makũgũrĩre itĩ, makũgũrĩre nginya speakers. If you are not led of the Holy Spirit, reke ngwĩre, he can bring you even the financials, no nĩ aramenya harĩa akũnyitĩra. Kai mwathani. Akorwo nĩ harĩa akũnyitĩra, agakũringa kiu kũriganĩrwo atĩ nĩ kwarĩ mũndũ etagwo Kamuzi. Gũtirĩ na mĩario hanini tondũ nĩ njũrenda kwaria ũhoro wa mũndũ wa gatatũ. He mũthuri mũrata wakwa na ndigũkĩmũgweta haha ĩ. Akoretwo ena gathĩna fulani. Nĩ mwanake mũnini actually. No twĩ ndũgũ mũno. Twĩ ndũgũ. Rĩu kaũndũ gothe angĩona nĩ anjũragia. Rĩu nĩ akoretwo ena thĩna mũna. Thĩna ũyũ rĩ, nĩ ũthiĩte ihinda inene ta mĩaka 15. No rĩu rĩ, agĩcererwo nĩ andũ fulani, mũthuri na mũtumia gwake, no makĩmwĩra atĩrĩrĩ, gaka nĩ kaũndũ kahũthũ. Gaka rĩ, gaka nĩ kaũndũ tũngĩkanina na kehere, no gũgũtwara tũgũtwara he mũndũ. Tondũ nĩ ateithirie mũndũ mũna. Na mũndũ ũcio agĩteithĩ. Teithĩka. Mũndũ ũyũ nĩ nũ? Mũndũ ũcio wa mbogo. Ĩni. Na atwarwo. Atwarwo rĩ, etio mbeca kĩgĩna kĩigana ũna. Rĩu rĩ, mwanake ũyũ nĩ andũ arĩa, nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, na rĩu nĩ onire atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa thĩna ũyũ ndarĩ njĩra ĩngĩ. Na nĩ akĩhoete Ngai ihinda inene. Mĩaka 15, nĩ ũgũ confuse wo. Nĩ ũkuona rĩu Ngai ũcio nĩ akũheanire. Na agĩkĩnjĩra ũrĩa, agĩkĩire atĩ, agĩthũcĩirwo mbũgũ, kĩ, igĩkĩrekio, akĩrwo maũndũ maya na maya na maya. Na agĩkĩrwo thĩna wake ũgathira tarĩki cigana ũna. Rĩu tarĩki icio itanakinya rĩ, nĩ angorire. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrarĩ na maũndũ ma Gen Z. Ũguo ti tene. Ĩĩ, nĩ oro rĩu. Rĩu tũikarĩte thĩ handũ hau haitũ rĩ, nĩguo akĩnjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ harĩ ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Nĩgetha ũkĩnjĩre kana nĩ njũrĩte kana ndiũrĩte. Agĩkĩndarĩria, akĩndarĩria, akĩndarĩria. Na akĩnjĩra nginya nĩ erire mamu wao, nĩ egũthiĩ na hau. Nake nyina akĩmwĩra tondũ mathĩna maya nĩ ma wothe. Nyina akĩmwĩra rĩu niĩ rĩu nĩwe wĩ kũndũ kũrĩkũ? Kũ? We wĩ kũndũ kũ? Gĩkĩra mwanake ũcio atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, tondũ nĩ ũrekire ũguo rĩ, ngũrie rĩ, na ũrĩra tarĩki cigana ũna nĩguo ũndũ ũyũ waku ũgathira rĩ. Na mbere-inĩ ũyũ nĩ tũrahoyaga. Tũkera Ngai mwathani tũninĩre ũndũ ũyũ. Ninĩre mwanake ũyũ mathĩna maya. Na tondũ we nĩwe etĩkĩtie, tiga kũreka mathĩna maya makĩre haha. No na nĩ ndamũmagĩria ngamwĩra atĩrĩrĩ, reke mathĩna maya maikare hau nginya rĩrĩa Ngai akenda. Tũtingĩmenya nĩkĩ ararigĩrĩria. Rĩu ngĩmũria atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ũngĩkahinga rĩ, ũguo ũrerirwo nĩ ũrĩa ũragũthũcagĩra mbũgũ rĩ, nĩ mahoya marĩa tũratũraga tũhoyaga mĩaka 15, kana nĩ ũyũ watũma? Wanyita point yakwa? Kĩnjĩra rĩu, ngĩmwĩra aca njokeria. Ĩĩ, nĩgetha ngoro, nĩgetha ngĩ withdraw mahoya makwa niĩ ndĩkĩmandai. Ĩĩ, no wanyita? Ndĩkana twĩ ndũgũ mũno na itherũ. Ngĩmwĩra Ngai angĩhĩtia thaa ici, ũndũ ũcio ũthire tarĩki icio ũrerirwo nĩ ũyũ rĩ, Ngai ĩno ĩngĩ rĩ, nĩ Ngai, nĩ mahoya macio tũratũraga tũhoyaga ĩ, kana nĩ ũyũ? Nĩ ũrĩa ndamwĩrire. Ndamwĩrire ũũ, nĩwona tarĩki icio 5. Ũndũ ũcio ndũkahinga. Ĩĩ. Ĩĩ, tũmenye rĩu Ngai ũyũ tũrahoya na ũcio. Tũmenye no ma, tũmenye no ma. Nĩwanyita? Yes. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa wangenirie mũno nĩ atĩrĩrĩ, twatigĩtie kĩndũ ta thikũ ta 6. Mwanake aikarire ta wiki 2. Nĩwona wiki ya kerĩ, agũragĩra thimũ kĩndũ ta thaa 11 cia rũcinĩ. Wĩkũ? No tuonane? Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna. Reke wona ndauma nĩ ngũkwarĩ. Nĩ ũyũ anjĩrire atĩa? Rĩu mũndũ ũrĩa aranjĩra atĩrĩrĩ, Thiĩ na matumbĩ merĩ ma kienyeji. Nĩ eririre mũno. Nĩ eririre mũno, ngĩmwĩra ĩka atĩrĩrĩ, tigana ũndũ ũcio, wĩikare ũguo nginya rĩrĩa Ngai ake Akenda. Nginya rĩrĩa Ngai akenda, tondũ we wanjia rĩu gũtukania maũndũ maya na maya. Ũhoro ũcio ũcio nĩ ũhoro ona ũhana atĩa we mũndũ akwĩra ũke na matumbĩ irika nĩguo ũhoro ũcio ũrĩ mũtukanu ĩ. No tũhĩtanie mũno na mũndũ ũcio. Hei, niĩ no tũhĩtanie nawe mũno, njĩte maũndũ macio, maũndũ ma mũthemba ũcio. Nĩ actually hakinyĩte mbuzi na arĩa maũndũ mamenyete thaa ici rĩ, ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩgĩca. Ngwĩraga atĩrĩrĩ. Mũndũ ũngĩgĩca. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ona kũgĩũka mũndũ ũraringa ciama, gũkaura mbura ya mandathi kwĩ ng'aragu, ningĩ marĩ ĩĩ weringa. Seka tũke haha, he mũndũ ũngĩ tũkwendaga kwaria ũhoro wake. Wa gatatũ. Tũkwaria ndagĩka o nini, to nĩ very simple. Twaria ũhoro wa natural man, twaria na mũndũ gwĩtwo carnal man. Carnal man. Na andũ tũraheana, tũkaria nginya destiny ya andũ acio na mahotete gwĩka nĩgetha maingĩre the other class. Then ngatwĩra mũthikĩrĩria na mũrori witũ ũhoro wa the third person. The third person ndendetwo mũno nĩ andũ, na andũ mationaga ũndũ ũcio tongĩhoteka kana tarĩ ũndũ easy. Na it is true, it is not easy. Mũndũ wa gatatũ etagwo the spirit man. The spirit man. The spirit man, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans chapter 8 and verse 7, verse 6 7 gũikũrũka ũguo. Gũtige. Tũigue harĩa mũndũ ũcio akĩrĩ, etagwo the spirit man, the spirit man. Aroma Spirit cigana? Nĩ Aroma 8, mũhari wa 6 ikũrũka nginya wa kĩndũ 8. Wenda tũthome? Ĩ, tũthome. Gwathwo nĩ mwĩrĩ kũrehaga gĩkuũ, na gwathwo nĩ roho kũrehaga muoyo na thayũ. Ĩĩ, ya gĩthũngũ ĩrauga, "For to be carnally minded Carnally minded is death, is death, but to be spiritually minded minded is life and life peace." And peace. And peace. And peace. Ũranyita ũkinyĩra o hau. Yes. Tuiga atĩrĩ, to be carnally minded is death. Koguo marigĩrĩrio ma mũndũ kano, mũndũ meciria make matarĩ macenjia na tukane ahonokire, it is death. Kĩrĩa kĩratũma today nginya church ũkore maũndũ macio, because somebody can be a bishop but is still carnal. Very Alright. true. Mũndũ akorwo aragia na tongues but still carnal. Marigĩrĩrio ma mũndũ ũcio nĩ total frustration, alright, tondũ ũretongoria, you're not led of the Holy Spirit. No mũndũ wothe led of the Holy Spirit nĩ life, alright, peace. And peace. Nĩ muoyo na thayũ. Na thayũ. Nĩ nĩkĩ nĩ muoyo na thayũ? Nĩkĩ? Tondũ mũndũ spiritual minded person nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte na wĩneanĩte harĩ gwathwo na gũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Roho wa Ngai. Ũcio wĩtagwo spirit man. Rĩu nĩ mũndũ wathagwo, nĩ ũndũ wake ekaga, nĩ gwathwo athagwo ũrĩa egwĩka by the Spirit of God. Nake agathĩka. Nake agathĩka. Wa mbere tũrĩkane atĩrĩrĩ, atĩ spiritually minded man is not a bishop, all right? Yes. Spiritually minded man is not the one who speaks in tongues. Spiritually minded person ti mũndũ ũrĩa ũkuĩtaga maandĩko atĩ gũtirĩ ibuku atoĩ kuma Genesis to Revelation. That's not the spiritual man. The spiritual man ti mũndũ ũrĩa wonaga visions na iroto, aca. Maũndũ macio mothe nĩ mega, nĩ part ya maũndũ maya mothe, no a spiritually minded man nĩ mũndũ ũrĩa totally is under the lordship of the Holy Spirit. A very good example is somebody like Philip. Philip ũyũ wa maandĩko, nĩ kwarĩrio arĩrio nĩ Roho wa Ngai, akĩrwo ũkũgerera bara ĩno ĩtagwo Desert Road. Nĩ Roho aramwĩra, along the way nĩ ũgũcemania na na an Ethiopian eunuch, na gũkorwo imĩte Jerusalem kũhoya. Eunuch ũyũ rĩ, nĩ mũigi kĩgĩna thĩinĩ wa thirikari ya Queen of Ethiopia. Tathiĩ ũkuhĩrĩrie chariot ĩyo yake, nĩ ũkũigua kĩrĩa areka. Agĩthiĩ rĩu ekire ũcio nĩ mũndũ ũrathwo nĩ roho. Obvious. Athikĩrĩria kiugo mũndũ ũcio arathoma ibuku rĩa Isaia. Akĩmũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ ũramenya kĩrĩa ũrathoma? Akĩmũria, ngĩkĩmenya na kĩniĩ atangĩkĩamũrwo gũkĩndaũrĩra. Akĩmwĩra kuhĩrĩria. In fact ti Filipo aingĩrire chariot ya Aca. nĩwe wamwĩtire. Akĩmwĩra kuhĩrĩria, agĩikara haha, agĩkĩmũtaũrĩra athomaga ũhoro wa nĩ kagondu. Athiĩte kagondu gathiĩte gũthĩnjwo, gũthoma mũthemba ũcio. Agĩkĩmũtarĩria, akĩmũhunjia the gospel of Jesus Christ. Nĩ amũhunjia maũndũ mũno nginya maũndũ me nginya baptism. Koguo nĩkĩo atũmire makinya andũ na karũĩ, akiuga rĩu rĩ, tondũ rũĩ rwĩ haha rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria batithio? Akĩingĩra rũĩ. Maĩ to wa maya. To wa maya. Jana akĩbatithio. No nĩkiumĩra hau ndionire Philip. Maandĩko maigaga, and the Holy Spirit of God took Philip. Yes, yatigirwo. Na ndaoire roho. Oire nginya mwĩrĩ. Oire nginya mwĩrĩ. Ĩkĩmwaga agĩthiĩ handũ hetagwo kariganĩra, agĩthiĩ akĩanjia kũhunjia kwendia, hunjĩtie nginya ĩkinya Caesarea, gũtoka Caesarea nginya akinya kũndũ kũu ũguo. Philip was not doing his own things. No. He was under the lordship nĩ the kwathwo. Holy Spirit. Athagwo nĩ roho wa Ngai. Nĩ ũranyita? Na andũ aingĩ haha nĩo tũtendete, in fact even myself included. Majority of us believers, we are still in the stage of kano. Tendingĩ mendete leadership ya Holy Spirit. Nĩkĩ tũma andũ mathũre leadership ya Holy Spirit? Tondũ mũkĩanjania nake rĩ, ũngĩkerekereria roho wa Ngai, ũmwĩre kĩrĩa mwathani, rĩu niĩ ngwenda ũndongoragie na ndirĩ hĩndĩ ngetongoria, tondũ maandĩko maku manjĩra atĩrĩrĩ, I should not lean on my own understanding. Itigo maandĩko maku manjĩra ĩ atĩ ngũtrustage we tu na ngoro yakwa na macia makwa mothe. Kuma ũmũthĩ ndirĩ hĩndĩ ngathwo nĩ ũngĩtiga we no rĩndongoragie maũndũ makwa mothe, na ndirĩ ũndũ ũngĩka itakũrĩtie. Roho wa Ngai akenaga mũno no menye kuma hau indo rekereria. Roho wa Ngai rĩ, kĩrĩa tũma andũ mamwĩtigĩrĩte rĩ, he can be very disruptive. No a disrupt, tondũ agĩũka thĩinĩ waku gũgũtongoragia nĩ akorwo ena mĩbango yaku we, ena mĩbango yaku we wĩnayo. Koguo oka thĩinĩ waku rĩ, oka rĩu mũtũrĩre waku gũtongoragia rĩ, nĩ ekwamba kũ disrupt. He can be very disruptive, actually in quotes, because he is not disruptive. But he can be very disruptive because nĩkĩ ũkuona nĩ disruptive? Tondũ rĩrĩ, we ũrarorete ũũ na ũrenda ũgere ũũ. Okay. Tondũ nĩwe ũragwatha. Can you imagine ũkinyĩte handũ na wĩna kanitha mũnene na acirika aingĩ na nginya ti roho wa Ngai ũgwathaga? No arĩkia kũingĩrĩra. Arĩkia kũingĩrĩra akwĩra atĩrĩ, you know what? Ũgakora mwatigwo mũrĩ hau. Ngũtongoragia ĩ wa mbere niĩ ndiagwĩtĩte, koguo kĩndũ kĩa mbere tũkwamba gwĩka, we warĩ ndereba, twambe tũmomore kanitha ũcio. We warĩ ndereba. Ũcoke indo icio ciaku ciothe wendie ũke ũnũmĩrĩre. Ũguo cio mũndũ ũngĩtĩkĩra rĩu kĩndũ matendete andũ matuthiendete, tondũ nĩ ũkũ disrupt mũno, nĩ ũkũ disrupt maũndũ maku mũno. But let me tell you, at the end of it all, onokorwo nĩ mwaka ũmwe, ĩrĩ, ĩtatũ, 10, ndũkerira wicharosi gũ take decision ĩyo watikire ya kũ follow the leadership of the Holy Spirit. You will never regret. You will never regret. No akĩambĩrĩria-inĩ, because people don't like it, all right? Imagine mũhunjia ndĩtwo endire indo ciothe, I never called you. Nĩ ona mahĩtia. Sorry, reke hũthĩre language ĩno. We are just talking, eh? Kĩrĩa gĩtũmaga andũ mathũre roho wa Ngai rĩ, rĩu kĩrĩa andũ matendaga kũigua rĩu, ngwĩre kĩrĩa andũ gĩtũmaga mone roho wa Ngai makora kana makamũmena, tondũ roho wa Ngai nĩ kwaria ma na kumbũria marĩa ũrekire wĩhithĩte. Ĩni. Rĩu nĩ rĩu akũnyita akũtue rĩrĩ thahabu. Nĩ arenda ũtuĩke kĩndũ kĩega. Exactly. He rĩmbo rĩragwo atĩrĩ atĩ thahabu ĩrĩa njega rĩ, andũ meraga mũno hau, thahabu ĩrĩa njega ĩgeragĩrio mwaki-inĩ. Ũkarigwo no ũngĩgerio mwaki-inĩ andũ acio othe maraina My ũguo. friend, my friend, nĩ thahabu ĩtanagerio mwaki-inĩ ĩkoragwo ĩkoragwo na ũritũ no ndĩkoragwo na value. Ndĩrĩ. Ĩtanagerio mwaki-inĩ ũguo ĩkoragwo a lot of value. Ũgakoragwo atĩrĩrĩ, value kuga atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtakwendete, you are celeb, you are very famous, andũ nĩ mainamagĩrĩra, yani wĩ thahabu we, tondũ tũrĩ thahabu cia Ngai gwĩthurĩra the day you accepted Christ. Reke ũingĩrio mwaki-inĩ. No ũtanaingĩra mwaki-inĩ ũkorwo na characteristic igĩrĩ. One, ũkorwo na weight no ndĩkoragwo value. Tarora rĩu. No hĩndĩ ĩrĩa yagerio mwaki-inĩ, tondũ yagerio mwaki-inĩ ĩtwo all the impurities and unwanted materials, nĩgetha finally ĩkoima ĩ pure gold, atĩ Ngai akorora ũguo, atĩ nginya andũ makuona mationaga kambuzi, monaga Ngai. Atĩ makuona ũguo monaga ũcio nĩ oka, ĩ ũyũ mũndũ nĩ ũyũ mũndũ witũ nĩ ahona. Ũcio nĩ oka, that man carries God. That man carries God. Nginya Ngai one thĩinĩ waku, one atĩ the image of God is totally formed in you. Ũcio nĩ spiritual man, nĩ mũndũ ũgeretio mwaki-inĩ, akagera thahabu-inĩ, akacinwo. Thahabu yarĩkia kũhĩa rĩ, this is what happens: it loses weight, okay? So in this process ya gũcinwo, you will lose so many friends, you can lose even so many contracts, tondũ nĩ wĩtĩkĩrire kwĩneana gũtongoragio nĩ Roho wa Ngai. You can even lose your family members, no menwo nĩ andũ aingĩ mũno, but at the end of it all, you be a gold that has gone through fire, has been tested and proven atĩrĩ we you are not a human being, you are like Christ walking on earth, Christ on earth, all right? Atĩ we hĩndĩ ĩyo, tondũ hĩndĩ ĩyo Roho wa Ngai agũtongoria rĩ, ũmwe agũtongoragia as per the purpose, as per the purpose of God, the will. Kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai akũmbe akũrehe thĩ ĩno rĩ, wĩkage rĩ, ũcovage problems cia andũ, no impact the world with what God aliweka ndani yako. Roho gũtongoragia na njĩra rĩu gacĩra-inĩ kau. Gacĩra karĩkũ? Gacĩra-inĩ kau, na ti gacĩra kega kakĩonwo nĩ maitho ma mũndũ, na ti gacĩra kahũthũ kangĩgerwo nĩ mũndũ. Today andũ aingĩ arĩa othe cime frustrated in life, na mararĩ na indo na mararĩ na maisha mega, no all of a sudden na mena indo nyingĩ na matirĩ thayũ, it is because probably they have never submitted to the lordship of the Holy Spirit, because God's plan is always good. Oririkanaga hau, God's plan is always good. It is us ithuĩ tuonaga ta God has a bad plan, ati Mungu, mbona Mungu akanifanya akataka nifike hapa alafu akuja akaniachilia katikati? No, God does not work like that. If you had submitted yourself to his lordship, anything he is doing in your life is working together for good, is working together for good. No korwo Ngai nĩ akũhete nĩ akĩrĩte purpose thĩinĩ waku ya gwĩkaga ũndũ mũna, no ũndũ ũcio tondũ ndũrakũhe mbia immediately wĩ ta mũndũ rĩ, ũkanjia gũcaria njĩra ingĩ igũkũhe mbeca na ihenya, na nĩ igũkũhe mbia, na nĩ ũkũgĩa mbia we, nĩ ũgũtonga, nĩ ũkũgacĩra. No along the way, in the middle of the journey, kitumbua kinaingia mchanga. Kitimbua. Kitumbua kinaingia nini? Mchanga. Masaibu, depression, ugakoraga mũndũ he or she is depressed and she has money in the bank, she has a car, she has a good job. Everything. She has everything, but that person hana money. But one thing I know nĩ atĩ the blessings of the Lord addeth no sorrow. Ũngĩgakorwo ĩkĩrathimwo-inĩ mbuzi and you are sad, you don't sleep, ti kĩa Ngai. Ti kĩa Ngai. Tondũ gĩtiuma gũthutha nĩ kĩa Gĩtimo gĩtarĩ kĩo ndangĩkũrathima coke on top of akongerere kĩeha. Ah, nĩ ũru. People don't like these things, eh? They don't like to be led by the Holy Spirit. Ona matiendaga rĩrĩ, matiendaga ma. Matiendete ma. 'Cause ĩno nĩ ma. Matiendete ma. Ĩno nĩ ma. Matiendete ma. Tondũ Roho wa Ngai nĩ mũtheru mũno. Imagine we we roho Ngai akwĩrĩte, close that company. I am not siko hapo, siko. Close that company, okay? Hĩndĩ ĩyo ũragũrĩte macini gathuria cia 300,000, 500,000, milioni. Kaĩ Betũrũ materirwo mathimĩte indo ciao marũmĩrĩre Mwathani? Ona mũthuri ũrĩa werire woririe Mwathani, ingĩka atĩ nĩgetha honoke kana ngona muoyo? Akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu rĩ, maathani ma Ngai ndũkĩmoĩ, rũmagĩrĩra maathani macio. Akiuga atĩrĩrĩ, "Ai, ai, ai, macio ndĩkĩhingagia mothe." Bas. Macio hingagia mothe, gũtirĩ ũndũ rĩmwe njunaga. Akĩmwĩra, nĩguo wĩkaga, ĩ gĩke ũguo, ĩ endia indo ciaku ciothe ũhe athĩni, Ndakũra ũcoke jana ũnũmĩrĩre. Jana ĩyo wĩriri ũrĩa yagire, tondũ yarĩ ndongu mũno. Yarĩ ndongu mũno. He was very rich. Ndangĩimagine ciake akĩendia he He was mũthĩni very atĩ rich. gathuri gaka karetwo mwathani. Yo na ũrĩa ũciethete. Na ũrĩa ũciethete. Na ũrĩa ũragĩte andũ na kũiya. No ngoro yake inamire mũndũ ũcio agĩka atĩa? Akende matue. Agĩthiĩ na rũtumo. Mũĩko atwĩraga atĩ Athire na rũtumo. athiĩ na rũtumo. Ũyũ nĩ mũĩko. Ĩ mũĩko. Ĩ. Atĩ- Atĩ njane wonire o yathiĩ na rũtumo. Athire na rũtumo. No nĩ ũgũthiĩ na ruo. Ndiendire maũndũ macio rĩngĩ. Nĩ ũgũthiĩ na ruo. So it is not easy, but it is also very good. Very good. Very, very good. But very very good comes after it is not easy. Yeah. Eh? Ĩni andũ makiuga atĩrĩ makiuga Ngai Ngai tuga Ngai nĩ mũmbi. Atĩ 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 baba baba ni finyange. Na nĩ ũgũbinyangwo. Baba ni finyange. Eh. Mimi ni kama tu udongo mikononi mwako. Baba ni finyange. Ni- We ni mfinyanzi mwema. Na na ndũngĩtĩkĩra gũbinyangwo. Ndũngĩenda ũhoro ũcio. Ndũngĩenda. Kũmĩra kũbinyanga nĩ kuuga atĩrĩrĩ. Ũrathaka na kĩrĩa ũrĩ. nĩ nĩ finyangaring. Yes. Because kĩrĩa ũrĩ werĩ gũtira represent the image of God. So nĩ nĩ agĩtharie. Ta mũmbi wa nyũngũ atharagia kona gũkũ gũtũ kwa nyũngũ gũtinĩkara wega, gĩtineiga. Eh? Inyamũ rĩake ono itira rĩake ono iki. Nĩ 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 thũtĩ. Nĩ Nĩ thũtĩ rĩtireiga wega. Rĩtireiga wega. Ĩ. Nĩ arabatara atuĩke somebody who is finyangered. No nginya kũmomore rĩngĩ agwake. Na nĩwona nĩ wĩra mũnene mũno. Oriko sandi sandi paper. Ĩni. Sandi paper. Ndĩrakwĩra maũndũ ma rũgeci nĩ mahũthũ. Rũgeci nĩ mahũthũ. Rũgeci nĩ Andũ nĩ mahenagia Ngai mũno. So mũndũ amenye harĩa arĩ, amenye harĩa arĩ. Nĩ andũ kanerire. Involve God. Tuga atĩrĩrĩ, maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, involve God in every plan that you make. In every plan that you, You make. make. Do not lean on your own understanding. Ndũkae kwĩhoka wĩcirio waku we mwene. No menyithagia Ngai every time you do want to do something and he will make your plans established. Ngai nĩegũtũma mĩbango yaku yagĩrĩre tondũ nĩ ũmũheire gĩtĩ kĩa mbere. He will lead you. He will lead you. Nĩwanyita? He will read you. Hena mũinagwo atĩrĩrĩ twainaga twĩ golden bells inagwo atĩrĩrĩ atĩ then my soul shall fear no ill let him lead me where he will I will go without a mama and his footsteps follow still atĩ reke ndongorie kũrĩa ekwenda niĩ ngũthiĩ o ta kagondu ngirĩte ndongorio nĩwe. Nĩ nĩguo. Let us live and let God lead our lives. Let God lead our lives. It might look very difficult. It might Yes. look very hard. But believe you me, onokorwo ũcio gũikara mĩaka 10, mĩaka 11, mĩaka 5, at the end of the day, ndũkerira kũrekereria Ngai mĩbango yaku. Ndũkerira ona mũthenya ona Ndũkerira, ũmwe. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũũrũ. He is not a man that he should lie. He is not a son of man that he should change his mind. He is a God of integrity. Nĩ Ngai wĩ mũtugo mwega. Actually, The ona God of integrity. Yes. Yes. Ona maandĩko maugaga ndatũtigaga nĩ ithuĩ tũmũtigaga. Ithuĩ tũmũtigaga. Ĩ. Na no tũmũtigaga. Ĩ. Nĩho tũgacoka kũmũkora. Nĩ Atwetereire. ũcoke ho Atwetereire. atwetereire Atwetereire. na ndangĩkũigĩrĩra kĩgenyo. Ndakũigĩrĩra Kenya. Icio nĩ ciugo cia bata mũno. Yes. Ũguo nĩ amenya harĩa arĩ. Twaheo, ĩ, ĩ. Kwĩna andũ matũrorera haha na mone athukia na akaigua atĩrĩrĩ nyewe kũringana na kiugo kĩu rĩ I'm still natural. Kũringana na kiugo kĩu rĩ I'm still carnal. I need to change to spiritual minded man. Thomithio kiugo kĩa Ngai ndĩkĩigue mũno nginya ndigĩrĩre atĩ the image of Christ is fully formed in me. Ona nĩ wega gwĩtĩkĩra roho wa Ngai Yes. akorwo thĩinĩ waku. Ona tũkĩrĩkia tondũ ithaa ritũ nĩ rĩthire ndũngĩ survive ũtarĩ na roho wa Ngai. Angĩhota. Ona ũngĩ assume Angĩhota. Ĩĩ, ona ũngĩ assume atĩa nĩ ta mũndũ ũrĩa tũkwaragia ũhoro wake na hau thutha-inĩ ndagĩka ya mũico augire tondũ njiguaga nĩ kũrĩ Ngai ahonokia gĩkuũ-inĩ gĩkĩ nĩwe ndĩtungatagĩra. Ndagĩka ya mũico we mwenyewe no ũkoraga ĩno ĩtiga nĩ roho wa Ngai ĩno thĩ ndĩngĩtũraga. Nĩ ndĩngĩtũraga. Ĩĩ, nĩwe ũthiaga akauga woi. Ĩĩ, Ngai angĩatonirie tene. ĩĩ, nĩũranyita ĩ? No ririkana harĩa mũtharaba-inĩ. Ĩĩ, Kaiga aca. tirega kwaria nĩwe twaragia nawe. Anania na Safira moririo kĩ? Mũgũnda warĩ wao. Ĩĩ. Na gũtirĩ handũ betũrũ ciokagĩra. Eh? Warĩ wao cikĩona atĩ reke twenyũre tũtingĩkĩendia mũgũnda wothe tũgĩkĩnengere. Hii. Reke twenyũre gĩcunjĩ kĩa 30 Tũtware nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndũranyita? Yes. Tondũ ĩkambu ciĩrwo nĩ ciahenia roho wa Ngai. Imagine. Eh, ũndũ ũrĩa ũnjakaga mũno nĩ atĩ mama agĩũka ona ndarĩ na rũgano, arĩ na confidence na aragia ma. Yes. Eh, mbeca no ici mwendia? Ĩĩ, no ici no twarũma gĩcunjĩ gĩkĩ tũna tũrehe kau mũthuri waku agera nĩ kokũgera na mũgũnda warĩ wao. Roho wa Ngai nĩ mwĩtĩi maũndũ-inĩ macio ma kĩroho. Ũranyita? Na aragia ma. Ĩĩ, na nĩ mũtheru mũno tondũ kwĩ mũndũ mũtheru woi. Ni that third person. Nyonaga ta ikaraga ũũ. The third person of Ndũngĩmwaka gĩko na ndarĩanagĩra ng'ũrũ na aragia ma na ti atĩ ũrĩa mwĩranaga atĩrĩrĩ rĩu ngũgũtarĩria atĩ ũhoro wa roho wa Ngai nĩ mũndũ wa kũheo gĩtĩo mũno. Ĩĩ, na nĩwe thamiri. Roho wa Ngai atwaranaga na thamiri. Arĩ kĩndũ kĩngĩ atwaranaga nakĩo. So Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na Ngai akũrathime. Kĩu nĩ gĩthomo kĩega mũno kwĩ mũndũ ũngĩmenya nĩ atĩ tũraria ũhoro wake, ũhoro wa natural man, canon. Na rĩu twaria ũhoro wa mũndũ The spiritually minded man. The spirit, Spiritual man. Yes, spiritual man kana spiritually minded man. Nĩ wega ũmenye we wĩha, tondũ ũngĩgĩtuĩka ningĩ ũrĩ thĩinĩ wa andũ aya atatũ wĩna gathĩna. Ĩ, ona kaba ũgĩtuĩke natural, ĩ ũke ũgĩũkĩte canon, ĩ reka mũcio tuĩke mũndũ wa roho. Na most of the times andũ aya kano rĩ Kano mangĩhatuka subject na kiugo kĩa Ngai na macenjio nĩkĩo rĩ, macokaga haha. Agũcoka haha atangĩgĩũka haha haha atangĩgĩtĩkĩrĩka. Acokaga haha. Ĩni. Acoka haru nĩ ate mbaũ biũ. Rĩu haha nĩho ũkoraga atĩrĩrĩ, handũ haha nĩho ũkoraga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio njohi ĩyo nĩ ĩkũmũraga. Ĩyo nĩyo ĩkamũraga, ũyũ akoragwo nĩ atumia ũyũ. Nĩwanyita? Ona rĩu aya me gũkũ rĩ, nĩ makũririkanagia atĩrĩrĩ, aya me gũkũ natural wewe auma gũkũ wacoka gũkũ makwĩra atĩ nacio wewe unakuanga umeokoka. Mona mũndũ marĩa makarigwo atĩrĩ, mũndũ no mũhonoku kweli? Ĩkũhũthia. Mũndũ ũyũ no ai karĩ kĩgathuri gĩkĩ, gathuri gatakĩhanaga ũguo makorete ndĩciongete. Ĩndakwĩra. Ĩ. Ndabu. Ciĩ haha. Ii. Cierĩ. Cierĩ. Ĩ, na ndũrenda ũteithio. Ah. Nĩguo karatũhunjagĩria, nĩguo karatwĩraga, nĩ tondũ najia gũ slide back to natural man. To natural man. Yes. Andũ nĩ maikare ũrĩa Ngai witũ arenda, tondũ ona waikara wega, we nĩwe wĩna baida, waikara ũru nĩwe wĩna hathara. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Reke tũrĩkie. No namba yaku ya thimũ ũgũtũhe? Ĩni. Ngakena mũno mũthikĩrĩria na mũroreri wa nĩkĩo kĩigaga TV mĩarahũko ĩno ya ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ona gũtũhe mweke ũcio ona gũtũthikĩrĩria. Na nĩ wega tũmaririkanie atĩ nĩ wega gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. By the way. Na ũgacoka ũka like, na ũgacoka hinya kabero karĩa ka notification, yes. nĩgetha hĩndĩ ciothe video yatuĩka uploaded thĩinĩ wa that particular channel, ĩgagũkora. Ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmĩona. Kũmĩona. We no Very mbere true. kũmĩona, so you are Very true. privileged. Nĩ tũkenaga mũno tondũ inyuĩ mũsupportaga this particular channel na kũmĩhoera, na koguo nĩ twakena mũno tondũ wanyu mũno makĩria. Na niĩ nĩ ngena nyenda mũno ngĩhana ũhoro ũyũ, na I believe that God has called me to change the world and to change the people's perception na mĩonere ya andũ ya maũndũ. Namba yakwa to ĩrĩa. No ĩrĩa. 0712 0712 045 045 630. 630. 0712 0712 045 630. Na nimeshukuru sana kwa ajili ya kutusikiliza na hali kadhalika kunialika kwenye mtambo huu. God bless you so much. Ona Ngai agwĩke wega nĩ ũndũ wa ũguo wĩrutagĩra kehe ndagĩka ciaku cigana ũna, tondũ kĩrĩ o mũndũ mbicĩ no nĩ wonaga nĩ wega tũke twambe tũikare haha thĩ, twambe twarie ciugo igĩrĩ na tũkuga Ngai amũrathime. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684, na Ngai witũ amũrathime. Asanteni.